Nindakwiria murata na muthikiriria wa rwiga rwa mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai atuhe twiyumaniririe twikirane hinya tukirianira rwiga rwa mana na tukirora uria uyuririku wa Ngai ungionekana thiini wa miturire itu. Ni maundu mariku andu mangirora mauge andu aya ni mayuririrwo ni Ngai, andu aya Ngai ni aratwarana hamwe nao, andu aya Ngai ari gatagati-ini kao. Ni maundu mariku andu mangirora na mone uguo. Ira ni turonire ati andu acio ni makoragwo na utiganu. Igo kiratwira ati ona makihitukira gituamba kia mathina matumaga kuhane ta kwarahite mai. Makora andu ngoro ciao cinamite, aya ni mamainamuraga na makamahe mwihoko. Makora kuria kwina maithori matigaga gikeno na magatiga nyimbo cia kugoca. Ni andu marehagwo tiganu kuria guothe mahitukagira, na to uguo mathiaga makiongererekaga hinya, mathiaga makiongererekaga hinya kuma hinya-ini umwe nginya hinya uria ungi, hinya riria makinya mbere ya Ngai Zayuni. Wi mundu wa muthemba ta ucio, andu makurorari no mone uyuririku wa Ngai thiini wa muturire waku. Kiu nikio kiuria kiria tureuria umuthi. Ndirenda tuone in a similar way ati Ngai aturathimite, onokorwo Ngai ni gutuyuririria aratuyuririria nigetha tutuike kirathimo. Ndaratuyuririria ni tondu uria turiega na uria twi well behaved. Ngai aratuyuririria nigetha ithuĩ na ithuĩ tutuike kirathimo. Ni kuri example nyingi twinacio thiini wa maandiko cia andu aria Ngai arathimire na magitua kirathimo, ona na matanamenya matanona uyuririku thiini wa miturire yao mambire magituika kirathimo kuri andu angi. Nguririkania riria Ngai etire Ibrahimu to kumwira amwirire ni ekumurathima, amwirire ni akamutua kirathimo. Na niho ndira gukuririkania example cia andu eri njui, umwe tagwo Jakubu na muru wake wetagwo Jusufu. Aya ni andu mari na ruri rwa kirathimo kana uyuririku wa Ngai thiini wa miturire yao. Ndreigo uguo ni tondu wake no uririkane Jakubu akiuragwo ithe nigetha athie agature kwa Labani, mahingicanite na muru wa ithe kana muru wa nyina wetagwo Esau. Riria athire kwa Labani mundu ari muruti wira, uyu ari mundu wikio, ayuririkire thiini wa kio giake kinya andu makiuga tithero gaka kamwana ni karathime. Ni akinyira handu akira Labani reke njoke gwitu. Labani akimwira woi ndutige nduikare, ni ndorete na ngona ati ni ndathimitwo ni undu waku. Tigoma maandiko macio thiini wa kuria kiambiriria 30 ugiambiria muna-ini wa 25 ri maandiko maigaga atiriri, thutha wa Rakeli guciara Jusufu, Jakubu akira Labani atiriri, ndekereria ndithire niguo njoke bururi witu, negere atumia akwa na ciana ciakwa aria ngutungatire ni undu wao, na nie ndithire we ni ui wira uria ngurutire. Labani akimwira atiri angikorwo ni njitikirikite maitho-ini maku ri ndaguthaitha ikaranga, nimenyete na undu wa uraguri ati Jehova ni andathimite ni undu waku. My brother na my sister, ni andu aigana mangiuga ni marathimitwo ni Ngai ni tondu waku. Kuma riria mamenyanire nawe ni marathimitwo ni Ngai, uria urutaga wira kwao ni marathimitwo ni Ngai, kuma riria wathire ngwataniro-ini iyo ni marathimitwo ni Ngai. Wi kirathimo na nikio turaiga tuika kirathimo. Rora Jusufu, ona tamenyete ni muyuririkiru ni tha cia Ngai. Riria athire kwa Potifa na ari ngombo ndari mucara heagwo, maandiko maraiga nake Ngai ari hamwe na Jusufu na akirathima Potifaru. To uguo agithie njera nake Ngai ari hamwe na Jusufu akirathima wira wake njera. Andu makurora hari no mone kiara kia Ngai thiini wa muturire waku tondu wira waku mwikira waku wa maundu makurora ni monaga wi murathime. Na ni njiraga andu kaingi tiga kunjira uria urathimitwo, reke nyone Ngai hamwe nawe, reke nyone kurathimo kuria urathimitwo thiini wa wira uria uraruta. My brother, my sister, tuika kirathimo. Njira imwe tungiona uyuririku wa Ngai na irathimo ciake thiini wa muturire waku ni ungituika kirathimo. Tiga gutukwira andu, tiga tu kugana uria we wi murathime, reke tuone kirathimo gwaku thiini wa ciiko ciaku
thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũreka, thĩinĩ wa ũrĩa ũratuĩka kĩrathimo, thĩinĩ wa ũrĩa ũragarũra maũndũ, wathiĩ environment ĩkagarũrũka, Jakubu thiĩ kwa Labani gũkagarũrũka, Jusufu thiĩ kwa Potifa gũkagarũrũka, thiĩ njera gũkagarũrũka, thiĩ Misiri gũkagarũrũka. Nĩ atĩa ũngĩka nĩgetha wonie andũ atĩ wĩna ũhiũrĩrĩku wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku? Characteristics of overflow nĩ ihutagia mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ. Reke tũhoe. Nĩ tũgũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩra kiugo gĩaku, na watũririkania atĩ nĩgetha tuonanie tũrĩ arathime, mwathani nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũhutia mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ. Jusufu nĩ ahutirie mũtũrĩre wa Potifa ona wa mũrangĩri wa njera. Jakubu ahutirie mũtũrĩre wa Labani kinya akĩmenya arathimĩtwo nĩ tondũ wa Jusufu, nĩ tondũ wa Jakubu. Tũteithie mwathani tũtuĩke kĩrathimo, tũkĩrithĩti na andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa kanitha, thĩinĩ wa fellowship, thĩinĩ wa mawĩra maitũ, tũtuĩke kĩrathimo, tũteithie gũtuĩka kĩrathimo, na nĩgetha ũhiũrĩrĩku wa Ngai wonekane nĩ andũ arĩa angĩ kũhĩtũkĩra mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen, amen. Gwĩke kũrathime na Ngai agwĩke wega. Niĩ ndacokia ngatho mũno ndakenya kena mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ, hihi nĩ ũndũ wa comment ciaku, ona nĩ thengi nĩ ũndũ wa support yaku. Ngai agwĩke wega na gũtuge na kuongerere wega wake no tuge kũthiĩ na mbere kũhiũrĩrĩka. Asante sana, rathimwo nĩ Ngai, ndacokia ngatho.